na andũ aingĩ manyitwo nĩ stress moragira thĩinĩ wa ũndũ ũcio ũrarehega kĩrĩa tugaga nĩ instant pleasure kana kũigua wega kahinda kau kanini harĩa mũndũ ũcio ena stress. Rĩu ũgũkora rĩngĩ andũ aingĩ marorĩra thĩinĩ wa ũhũthĩri wa ndawa na thĩinĩ wa ũnyui wa njohi na thĩinĩ wa gambling. Na no nyende mũno kũ-underline ũhoro wa gambling tondũ andũ aingĩ matikoragwo magĩciria ũhoro wa gambling tarĩ mũrimũ wa meciria, na kĩndũ kĩa mbere gambling nĩ recognized nĩ mental health experts. Gambling addiction ndĩ affectaga mũndũ oro wothe, nĩ kũrĩ andũ magamblaga na matinyitwo nĩ addiction, no nĩ kũrĩ andũ kũringana na the brain chemicals ama kũringana na mũmbĩre wao maforaga into addiction. Na hĩndĩ ĩrĩa andũ aya makinya mũndũ akinya nĩ atuĩka addicted na gambling nĩ ũkoraga ndarĩ kĩndũ angĩhota, ndarĩ hĩndĩ angĩhota gwĩ control. Koguo akĩnyita mbeca ciothe akoragwo aciroretie mwena wa gambling, ĩkoragwo tarĩ compulsion. Na mũrimũ ũyũ wa gambling nĩ recognized thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa tũhũthagĩra gũ treat mental health problems tũrĩtaga DSM-5, na andũ nĩ mateithĩkaga arĩa mena thĩna ũyũ, no nginya metherwo professional help. Na professional help tũhũthagĩra process ĩrĩa tũhũthagĩra gũ treat mĩrimũ ĩno ĩngĩ ya addiction. No maita maingĩ nĩ ũkoraga mũndũ ũcio wĩna thĩna wa gambling addiction ena rĩngĩ underlying conditions, na ĩmwe ya most common underlying conditions nĩ substance use disorders kana addiction ya njohi, addiction ya ndawa cia kũrebia na indo ingĩ. Ithuĩ twĩta Primrose Rehab nĩ tũteithagĩrĩria andũ acio makinyĩte handũ magakorwo marĩ addicted either nĩ substance use kana nĩ thĩna wa gambling. Substance use ũrĩa mokaga gũkũ tũkanjĩrĩria program. Kĩndũ kĩa mbere tũkaga tũgĩka consultation, tũkamenya thĩna wao ũkinyĩte ha, na tũgakĩ-advise okorwo nĩ family tũngĩanjia kũmateithia twanjĩrĩirie ha. Gambling nĩ tũrĩ non-profit tũrutaga nayo wĩra ĩ affiliated na Primrose ĩtagwo GamHelp, na treatment ya gambling ĩtangĩkorwo ĩnyitanĩte na mĩrimũ ĩngĩ ya meciria tũmĩ-offer for free. Na mũndũ angĩenda gũtũhũrĩra nĩ tũrĩ namba ĩtarĩ marĩhi 0800 000 023. Ũngĩhũra namba ĩyo ndũkũrĩhio na nĩ ũgũtũnyitia